Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria ngukwirite ati ni ngukorwo ngikurehera ageni umuthi ndina ageni eri thiini wa studio na tukambeia na mugeni wa mbere etagwo Esther Ben na tugucoka tukorwo twina mugeni wa keri nake etagwo Mwihaki no ni megwitamburukia ni megutwira maritwa mao mothe tondu andu aingi moka guku Nairobi ni magicenjagia maritwa no mbere ndaya nguririkania ati guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nayo tabarira itagwo gukenga kenga ne kuheage mwihoko na kirigiriro ne gatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ni tondu tena muini witu na riu ni arikitie kuingira ndikwenda kwaria muno ni tondu ndenda tuigue kuma kuri we tondu umuthi ni muthenya wake akorwa agitamburukia eguku mitambo-ini ya Gikuyu TV ungira kwaranĩria na ithuĩ thie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itu itagwo Gikuyu Television fan page. Mundu gwitwa Esther? Yes. Kwero atia? Kwega muno. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Ona guku kwara atia? Kundu guku ni guthaka. Ndiraigua ta ingitura guku. No nduke omwe wanyu. We karibu muno. Njikarage guku ndie kuonaga na kugu. We karibu. Ni guthaka muno. Ni twendete ageni na ndakena ni tondu wa gukiga ni guthaka na ngehoka ona we kuria wima ni kwega. Kwega fiu. Fiu. Na tondu ndikwenda kwambia gukuria ciuria nyingi utari urageithania ri. Tarora kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV mwire maritwa maku mothe na ugicokia mwire kuria umite. Mwiroreri na muthikiriria wakwa wa Gikuyu TV. Ndakugeithia haria hothe uri. Njitagwo Esther Muthoni. Riu ni ria M-Pesa. Na ujikirie ka M-Pesa. Ngetho hakikishe ka niguo. So njitagwo Esther Muthoni wa Karanga. Esther Muthoni wa Karanga ni kairitu gaciareirwo mwena wa Mukuru-ini Nyeri. Ni aciari metagwo David Karanga. Na mutumia nyendete witagwo Elizabeth Wairimu. Ni aciari magegania muno. Kagithomero Mukuru-ini primary yothe. Kagithomera secondary Nyeri. Tondu Mukuru-ini iri thiini wa Nyeri. So nita primary na secondary thomeire Mukuru-ini. Na Mukuru-ini ni kundu guthaka na Nyeri ni kundu guthaka. No ndarikia form 4 ni ndacokire ngiuma. Na ngiona kundu kuu reke tukaumagaraga hanini. Nairobi ino etuikaga ya migate tumenyage migate ino yumaga ko. Niguo. So niguo ndokire Nairobi ndarikia high school. Ikara hanini ngicoka ngithie mwena wa Kiambu. Ngika theology. So ni ndekire theology like 1 month kwa Bishop Muthe. Na riu ngihana ni ta ndacoka Nairobi biu. Riu Mukuru-ini na Nyeri kihana ta ciariganira. No Nairobi ni kwega. Muno. Thengi muno ni watariria wega karugano gaku uria ukite kuma we munini na no twende kumenya atiriri kiheo kiria giatuma uke guku ni gwa Gikuyu TV ni kiheo gia kuina gukorwo ina kiheo gia kuina eka tuigue unini ni kana ni wari na kaundu konanagia ati kairitu gakanga ni kakaina muthenya umwe ni wari na kaundu ta kau kairitu gaka getagwo Esther Muthoni kambiririe kuina tene ndainaga nyimbo cia Mother and Son nyimbo cia Ben Githae ni ngia kuineire ithire ona ndathiaga present makanitha-ini so rwimbo rwakwa rwa mbere gutunga ndatungire ndi kindu ta classics ndari o kanini no ni ndendete kuina na ni ndari muthomi wa Bible muno so ni ndatungire rwimbo ndi classics na ngithie uguo na mbere ngihana ta ndathie studio hanini kugaidwo guoko ndi form 4 no ikiurira tondu muini nake aingi ni mageragera maundu maingi ndi umwe wao so hingo ni ndahanire ta ndamisridwo na igithira uguo so gucoka kuina riu kuina wega ndirokire kuina 2012 ndaina 2012 naruo studio muinire ndari mugeni muno na ndiari na mundu wa kunyita guoko wega so nayo ikihana ta ngiamba ngiuga reke nyambe huruke so riu ndiracokire ringi 2017 nirio ndirainire na nicio nyimbo iria riu cinginyitie guku na Diamond Achievers koguo ni ta kuga atiriri kuringana na ndaguthikiriria he handu wa kinyire ukigwa wini hena challenges nyingi no hena andu ureta Diamond Achievers tatwire wega wao kana kiria uria magikire kana uria maguteithitie ukona wini waku ni ukugacira na wini waku riu no utume ukorwo githithi giaku gikenga kenga Diamond Achievers ni kambuni ndambiriirie kuigwa radio-ini no toria African tubitwo turia kwaga kwamba gwitikia ukamba ukareke hagi angi maguthie kabere wone kana nima so ni ndambiriirie kumaigwa gatena tene we riria kwaingiragwo na registration ya 2,000 na 500 no ngiuga reke nyambe nyone kana nima
magikinyia 5,000 o ngiroragĩra nyone kana nĩma so magikinyia 7,500 rĩngĩ na nĩ mathiĩ China na macoka ngandũ aya nĩ ama rĩu ngiuga reke ngerie rĩu thaa icio so nĩrĩo ndaingĩrire ena irire thank God nĩ tondũ manyitire guoko ndahanire ta mũndũ warĩ werũ-inĩ warĩ ũtarĩ maĩ no mahanire ta matuĩkire gĩthima harĩ so nĩ ndahanire ta ndanyotoka na ngĩiganĩra ningĩ ndora ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa Diamond Achievers na tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marakwĩrorera aini na angĩ marenda gũthiĩ studio makarigwo nĩ njĩra na kwĩ angĩ mainĩte magacoka magakua ngoro toguo wakuĩte ngoro mũini ũngĩmũteithia atĩa we ingĩmwĩra niĩ nĩ ndathiũrũrũka ngĩte no rĩu we tondũ nĩ arathikĩrĩria rĩ no ndĩmũteithie kwaga gũthiũrũrũka kũu kũingĩ ndĩmwĩre athiĩ Diamond Achievers ĩrĩa ĩkoragwo haha Gat Kim Center harĩa taũni Ronald Gara behind post office na angĩthiĩ kũu ona ũtarekondete marakwanjia nawe hau rĩ ũrĩ ona nyĩmbo ciaku mabuku-inĩ makanjanĩrĩria nawe hau nĩ marakũrekondera tiga kũrekondi tu marathiĩ nginya step ya gũkuoera video tarĩu video ciakwa nĩyo moete nĩ ũgũciona nĩ thaka mũno na tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ na no tũkwenda kũhe mwĩhaki kanya gake nake yarie rĩ hihi no ũkorwo wĩna namba yao ũgĩteithie mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera akĩoe namba yao amahũrĩre tondũ ndwĩhota gũtarĩria wothe mawega mothe ma Diamond Achievers nĩguo ũngĩenda kũmakinyĩra makoragwo na namba nĩ gũkora receptionist either Rahab kana Rachel namba yao nĩ 0799 230 870 0799 230 870 aha na wahũra nĩ kuoyo thengi mũno nĩ tondũ nĩ wateithia mũndũ utaima na kĩrĩgĩrĩro na rĩu nĩ ekũgĩa kĩrĩgĩrĩro na nĩ njũĩ ahũra namba ĩyo nĩ egũteithĩka na tũkĩinĩkĩrĩria tondũ tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ rĩ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria macambĩki maku ũngĩmera atĩa nĩ atĩ ũngĩenda magwĩkire tondũ wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na wĩna macambĩki ũkoretwo ũkĩyethera no rĩu kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no wongerera macambĩki maingĩ mũno andũ acio othe ũngĩmera atĩa njuge nĩ ngenete mũno nĩ macambĩki makwa no na inyuĩ mũranjĩrorera thaa ici tuĩkai macambĩki makwa mũtikerira nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩrathimo kĩa ũrĩa wothe ũkũrũgama nani nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai so njuge nĩ ngenete nĩ inyuĩ na Ngai amũrathime mũno na nyĩmbo ciakwa ngĩenda gũciona no ũhũrĩre thimũ namba yakwa nĩ 0724 54 11 81 cokera 0724 54 11 81 na njuge rwĩmbo rwakwa rwĩ thĩinĩ wa competition thĩinĩ wa Diamond Achievers mena competition ya gũtwara aini China na kũthiĩ China nĩ kũvote rwĩmbo nĩ kũgũrĩra rwĩmbo through M-Pesa na ũrathi kwĩ M-Pesa ũgathi kwĩ lipa na M-Pesa pay bill business number ũgekĩra 865 760 that is 865 760 ugacoka ĩgagwĩtia account number ũgekĩra EB A W 738 that is EB A W 738 ũkanjĩkĩrĩra mbeca iria ciothe ũngĩenda kũni support na nenda gũ support na ngiri nĩ tondũ wanjĩkĩrĩra ngiri icio nĩ ta votes ngiri so o ũrĩa ũkũnjĩkĩrĩra nyingĩ nĩguo ndena votes kĩoneki gĩaku nĩ gũthiĩ China wĩroreri teithia kairĩtu gaka gakinye China agĩkinya China acoke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV aiga niĩ ndĩrarĩ China ndĩronire maũndũ manene Ngai no akũrathime koguo mũkũnjũri guoko nake nĩ akũnjũragĩrwo nĩ wega wĩke ũguo mũgũrĩre rwĩmbo rwake onokorwo nĩ ciringi 10 kana nĩ ciringi 50 kana nĩ 100 mũgũrĩre tu nĩ tondũ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda 50 yaku na 50 ya mũndũ ũrĩa ũngĩ no ĩtũme mũirĩtu ũyũ athiĩ China onake ndakanerire kũina rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ona tũtigĩtie nuthu ndagĩka tũkĩgeithia andũ erĩ tu na kĩangeithia aciari akwa marĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ ngeithie kambuni ya Diamond Achievers kuma kũrĩ directors Mr. Jero Mr. Boniface Moses ari ũrĩa wanjoire video arĩa me ofici na andũ othe na arata akwa na mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa ndĩmũgeithie inyuĩ othe na mũthuri wakwa ndakanyingate tagwo Mr. Ben Ngai amũrathime mũno thengiũ mũno Esther Ngai akũrathime na ũngĩvoterwo ũthiĩ China hihi nĩ ũgagĩũka ũkiuge ndũgũcoka Gĩkũyũ TV no nginya ngoka ũgoka gũcokia ngatho no nginya ngoka thengiũ mũno nĩtwakena na Ngai akũrathime na Ngai atũme wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ aya maratwĩrorera makũvotire tũngĩigua bũrũri wa China ona ithuĩ no tũkene thengiũ mwĩroreri nĩtwakena nĩ tondũ woguo ũrathiĩ na mbere kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga
na tukamba kuhumuka o hanini ni tukwirorera rwimbo rwa Esther no thutha ucio ndugathi haraya ni tondu ndina kairetu kangerekenya mbendigete kairetu kwa ihinda riri niga gutwira kana ni kairetu kana ni mutumia ni tondu ni eguka kwiyaria nie njitawa Makombe Pilot ndugathi haraya ni Gweko TV murori wa Mugikuyu.